Kũgoca na gũthathaiya nĩ mĩeke ya kwaria kuma ngoro-inĩ yaku nginya ngoro-inĩ ya Ngai, na makĩria nĩ kũmũhoya Ngai kerĩ. Na nĩkĩo Theophilus Church tũragwĩtĩra kĩgoco mwaki mwaki kiumia gĩkĩ tarĩki 17 na kĩrĩa kĩrĩkagwo o kiumia gĩa gatatũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Nĩ ũgoka ũnyitane na ithuĩ tũgĩtongorio nĩ Theophilus Praise Team, amu kũgoca Ngai nĩ gũtũmaga akorwo hamwe na ithuĩ na roho witũ ũcanjamũke na ũgarũrũke. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Na oroho makĩria tũihũrĩrwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩrĩ na njĩra ya gũtũruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nũ gwĩtĩkĩrĩtie kuona wara wa Caitani? Nũ kũhete roho wa ũũgĩ wa kũmenya wara wa Caitani nĩ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai ũcio arotũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai ũcio arotũra thĩinĩ wanyu. Ngai ũcio aromũtongoria. Mũrogĩa na wara na ũũgĩ wa gũkũũrana njemo ciothe cia mũcukani na mũtikae gwĩtigĩra, tondũ nĩ gwĩtĩkĩrio ithuĩ twĩtĩkĩrĩtio. Rũtha nĩ tũhe. Bwana asifiwe sana. Rũtha nĩ twĩkĩte atĩa? Kuona wara wothe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa Caitani, na no ndĩwone na njĩra ya iroto, no ndĩwone na njĩra ya cioneki, na no ndĩwone ona ndũgamĩte ũguo Ngai anjĩtĩkĩrie kuona ũyũ nĩ wara. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ wara. Ngai nĩ atũteithie na atũhotithie gũkũranaga thaha wa mwĩkinaĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ kiumia gĩkĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Bishop John Githiri. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Ndagũthaithaga na matiĩtĩkie. Maĩ maiyũrire thĩ, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo. Mwaki ũkiura ta mbura, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwagana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Mahoya mahwainĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Rekei tũhoe. Twanyiha mũno Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ twetereire tiga we. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we. Thĩ ĩno yothe Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhota gwĩka maũndũ marĩa wĩkaga. Ũguo na ngai ici ingĩ nĩ kũhenania ihenanagia. Ngai cia Baali ti Ngai. No we wĩ Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũhoyagwo na akaigua, Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya. Ngai ici ingĩ nĩ kũnyũrũria inyũrũragia, ngai ici ingĩ nĩ kũnũha ciũnũhaga. No we kũrĩa gũtarĩ thayũ nĩ ũhandaga thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno nĩ ũhandaga gĩkeno, kũrĩa gũtuanĩirwo cira ũru nĩ ũkaga na ũkarũgamia kĩhoto gĩaku. No nĩ tondũ wĩ Ngai, na ithuĩ tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũiguaga mahoya maitũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Tũkũhoyaga nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũtwaranaga hamwe na ithuĩ. Nĩ ũtũgitagĩra na ũgatũmenyerera. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia Ngai mũthamaki wa thamaki nĩwe ũharĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ. Nĩ metha nditũ warĩte no nĩ tũkũmĩrĩra. Nĩ metha ĩruo ũthagathagĩte no ũthagathagĩte nĩ tondũ wa mbarĩ ya Jakubu. Ndũmĩthagathagĩte nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rũngĩ. Ũmĩthagathagĩte nĩ tondũ wa Mũisiraeli ũrĩa ũrenda kuohora na ũrĩa ũrenda oime ũkombo-inĩ. Metha ĩno ũmĩharĩrĩirie nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rũrĩa wendete. Metha ĩno ũmĩthagathagĩte nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wĩna ruo nake. Ũrenda ohoke na ohorwo nĩgetha ahote gũgũtungata. Firauni akĩario nake nĩ Musa. Akĩrwo reke andũ aya mathiĩ nĩgetha magatungate Ngai wa irĩma-inĩ. No Firauni akĩũmia ngoro agĩthiĩ na mbere na kuoha Isiraeli. Namo mahũra marĩa mamũkorire mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa akĩoya moko na igũrũ akiuga Ngai wa Musa nĩ Ngai. No nĩ tondũ wa roho wa gũtukana na roho wa gũthangania. Ona amarekereria no amoimire thutha. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ndwarekire Isiraeli makinyĩrĩke. Onawe ndwĩreka tũkinyĩrĩke hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ona tuohorwo na tuoima cioho-inĩ cia ũgo na ũragũri, ona tuoima cioho-inĩ cia ũici, ona tuoima cioho-inĩ cia ũtharia na ũmaraya, ona tuoima cioho-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, Jehova ona maũndũ maya matũbuata matiĩtũkinyĩra tondũ nĩ twĩtigithũkanĩtie namo. Nĩ kũrĩ na mwaki wa roho mũtheru ũrĩa ũgwakia, ũrĩa ũkũgitĩra andũ arĩa wendete mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũkũgitĩra andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra Ngai mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, we watũmire Isiraeli riumwo thutha na rĩtikinyĩrĩke. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aya ona moimwo thutha nĩ maũndũ marĩa mekuma thĩinĩ wamo na moimĩte thĩinĩ wamo. Matiĩkinyĩrĩka na mationeka tondũ nĩwe ũmohorete, tondũ nĩwe ũmathurĩte, tondũ nĩwe ũmamũrĩte. Nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ makinya harĩa hagĩrĩire. Nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ magũtungata nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaneana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ na ciana cia ngenge. Arĩa tũrĩ nao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na arĩa ũharĩrĩirie nĩgetha maigue kiugo gĩaku na maigue mũgambo waku. Maigue ndũmĩrĩri yaku na mamenye ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Aya ũmaharĩrĩirie na ũkamarĩra metha. Metha ĩno thagathagĩte Mwathani nĩ yaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩa ma ĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ. Tũma ndĩkagĩe na kĩũnũhu kĩa ndaimono. Metha-inĩ yaku ririkana nĩ warire Jesu kĩgongona gĩtheru. Na ngũkũririkania ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No metha-inĩ yaku ndĩagire gũcererwo nĩ Caitani. Tondũ noho Judas aikarĩte. Noho Judas aikanagĩria moko nawe. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ. Tondũ we nĩ wataũkagwo na ũkamenya. No arutwo matiataũkagwo Caitani e metha-inĩ ĩmwe nayo. Arutwo matiataũkagwo Caitani aikarĩte harĩa maikarĩte. Meciragia Jesu eho gũtirĩ ũndũ mũru ũngĩoneka. No metha-inĩ ĩno gũgĩtarĩrio, gũkĩharĩrĩrio na gũkĩoneka gĩkuũ. Tondũ Judasi nĩ aiyũrirwo nĩ roho mũru, agĩteng'era thunagogi-inĩ gũthiĩ gũkwendia na gũkũneana mbeca. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ we no woĩ. Metha-inĩ ĩno twarĩte ndetia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetia Ũtatũ Mũtheru Mwathani ũrĩa wohoranaga na ũrĩa ũtwaranaga na andũ aku. Ũtwaranaga na andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete. Nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũkwĩgocithia. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonekana metha-inĩ ĩno, arĩa mekũrĩra Mwathani na arĩa mekũnyuĩra Ngai wakwa, Mwathani wakwa, makiuma haha hwainĩ wa ũmũthĩ, mekuma marĩ ohore, mekuma marĩ arathime, na moimagara ũguo moime kĩoho-inĩ gĩa Caitani, matiĩkinyĩrĩka nĩ roho wa Firauni. Ona watuma thutha ndwĩtũkinyĩra, roho wa ũtharia ndwĩtũkinyĩra, roho wa ũici ndwĩtũkinyĩra, roho wa mĩrimũ ndwĩtũkinyĩra, roho wa marĩtwa marĩa twĩtagwo marĩa me hinya marũgamaga marĩtwa maya, roho ũcio ndwĩtũkinyĩra, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtheragia, wĩ Ngai wamũraga, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa Isiraeli, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mĩguĩ yothe ĩngĩikio na kũrĩ ithuĩ na ĩngĩikio na kũrĩ andũ aku arĩa ũthagathagĩire metha-inĩ ĩno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, mĩguĩ ĩyo ndĩkũmakinyĩrĩra, na ĩngĩmahutia ndĩngĩmatihia, nĩ tondũ nĩ mĩturumbaru mĩthia. Wĩ Ngai ndambararia na Ngai ndagoca, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ wega Ngai kĩgongona gĩtheru, ingĩrĩra kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndetia hinya na ndetia roho mũtheru wa Ngai, ndetia presence ya Ngai, ndetia ũrutani wa ũũgĩ wa roho mũtheru ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku Mwathani, ũrĩa ũratigĩire arutwo aku, ũramera iyũkiai roho mũtheru, na ũramera ndwĩmatiga ta ciana cia ngoriai, nĩ ũkũmatigĩra mũteithia. Ũramatigĩire mũteithia nĩ tondũ wa kũmwenda na nĩ tondũ wa kũmenda. Na rĩrĩa mũteithia arokire guoya ũrathira, rĩrĩa mũteithia arokire marohoka, maroima Jerusalemu na marathiĩ matũũra-inĩ, ithua irathiĩ nacio nja irahona na itumumu irona, na wĩra waku ũratuĩka wa kũrutĩka. Roho waku nĩguo ndetia, nĩgetha ithua ici ciĩtware, nĩgetha cionja ici ciĩtware, nĩgetha itumumu ici cione, nĩgetha arĩa mohetwo merwo nĩ mohorwo, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha njohore athĩni, nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ũrarũgamire nakĩo Jerusalemu thunagogi-inĩ. No Farisai na andĩki marũa maraga gũtaũkwo na maraga kũmenya, na ũramera no Mesia ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ ngũrĩtĩa na nĩ ngũrĩkumia, tondũ matinataũkwo na matinamenya, nĩ tondũ rĩrĩa ũroigire roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa Isaia 61, atĩ nĩgetha ũhunjagĩrie thĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo mere nĩ mohorwo, na ũramera no Mesia ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Nĩ gũgũkĩrĩra maragũkĩrĩire, nĩ gũkwamũka marakwamũkire, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ matinakũgera ngero ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Ona ithuĩ tũtiĩgerwo ngero, ona ithuĩ tũtiũragwo na tũtiĩkua na tũtiĩthira, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona Farisai na Sadukai na andĩki marũa mokĩrĩra, ona morota matiĩnina, ona mageria matiĩhota, nĩ tondũ wa hinya na roho mũtheru. Tũhithe ũtukũ wa ũmũthĩ, hitha nĩ tondũ wĩ Ngai, hitha mũthamaki wa thamaki, reke njarie ũrĩa ũkwenda na njuge ũrĩa ũtariĩ. Thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda, athamaki makĩendaga na matekwenda, anene makĩendaga na matekwenda, athĩni makĩendaga na matekwenda, athuri na atumia makĩendaga kũigua na matekwenda. Reke njarie mũgambo waku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen and amen and amen. Oh, hallelujah. Jehovah ndũhotagwo, ndũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita, nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita, nĩwe ndĩhokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita, nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita, nĩwe ndĩhokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo Ithe tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita, nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita, nĩwe ndĩhokera. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna twasema Asante. Baba twasema Asante, ewe Mungu wangu. wewe ni Alfa Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. wewe ni kimbilio letu Kimbilio letu, wewe ni kimbilio kimbilio letu, ewe Mungu wangu. Thank you, Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku na ririkana nĩwe ũrekereirie ũthĩnjĩri na ũtungata moko-inĩ makwa. Ndoiga wĩ Ngai. Wĩra ũyũ ũnjĩhokeire nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnjĩhokere guo. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũthure na ũnyamũre. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa kũnyamũra. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa gũthura. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa kũnjĩhokera wĩra waku na ndiũringithanagia na wĩra wa mũndũ ũngĩ. Ndiũhananagia na ndiĩgerekanagia, ndĩgerekanagia na ũtatũ mũtheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithia gũgwathĩkĩra mũno Ngai, ndeithia gũkũigua mũno Mwathani, na ndeithia kũrĩithia ngoro cia andũ aku. Ũtonga wa thĩ no ũrĩthira, indo cia thĩ no irĩthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra. Ndeithia kũhe andũ aya mwĩhoko, ndeithia kũruta andũ aya cioho-inĩ, ndeithia kũruta andũ aya mũtondo-inĩ, ndĩmaingĩrie ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ waku, na arĩa marĩ thĩinĩ waguo ndĩmomĩrĩrie rũgendo-inĩ. Twĩkĩrane hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha rũgendo rũrũ rũhũthe rũtikae gũtũritũhĩra. Ndoiga we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩwe waririe na ndungata yaku Musa thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Thama, ũkĩmwĩra ndakagereria ciana cia Isiraeli bũrũri-inĩ wa Afilisti, nĩ tondũ angĩamagereirie bũrũri ũcio nĩ mangĩanyaririrwo nĩ Afilisti na merirĩrie gũcoka Misiri. Nĩ thengio nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ, nĩ kĩega, na kiugo gĩaku nĩ kĩnene tawe. Nĩho warĩirie Musa na ũkĩmwĩra ndagatige mahĩndĩ ma Jusufu, tondũ nĩ gũgũka andũ matoĩ Jusufu, nĩguo kire athamaki matarĩ maigua rũgano rwa Jusufu. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ no kũrũgoka andũ matatũĩ, ona andũ matekũmenya arĩa makora. No nĩ ndakũhoya Ngai wa igũrũ, reke kiugo gĩaku gĩtũũre kĩmenyekanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kaba marĩtwa maitũ mathire na more biũ, no kiugo gĩaku gĩtikage handũ. Nĩ kaba kiugo gĩaku gĩtũũre arĩ kĩo, marĩtwa maitũ magwo ho, rĩtwa rĩaku rĩonekane ho. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndĩtigithũkanĩtie na maroho mothe na magongona mothe ma caitani, na ngetigithũkania na maroho mothe ma mathĩna, ngetigithũkania na cioho ciothe cia ndaimono, ngaregana na magongona mothe marutĩtwo mũthenya na ũtukũ, na ngetigithũkania na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, a thunagogi ya caitani, arĩa matongoragio nĩ kũrĩa na kũnyua, arĩa matongoragio nĩ ngumo cia thĩ. Niĩ ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ ndatigire o harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩrathima kĩrĩndĩ gĩkĩ, ngĩkwĩra ndathimĩra andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndathimĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Rathima andũ aya mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ, marathime miumagarĩre-inĩ Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Theretie kĩgongona gĩkĩ na ngakĩamũra na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ngĩtigithũkania na magongona mothe marĩa mekũrutwo mategũkũgocithia bũrũri-inĩ, na ngĩtigithũkania kĩgongona gĩkĩ na igongona iria ingĩ, nĩ tondũ we nĩwe wanjarĩirie na mũgambo. Kanitha nĩ igũcokanĩrio na ciĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. We Ngai ũtũũraga muoyo, we ũhithũragia hitho, maũndũ maya no ndĩrathiĩ ngĩmonaga na ngĩmaiguaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkanae kũhitha ndundu nĩ tondũ wa athuri aya, ndũkanae kũhitha ndundu nĩ tondũ wa atumia aya, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ithuĩ nĩ twarega gwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩrĩa kanitha ũharĩrĩirie gwĩkĩrwo na wĩkĩrĩtwo. Twĩ gĩkabũ-inĩ, twĩ gatarũ-inĩ ka Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku mwene thayũ na mwene riri. Twĩ guoko-inĩ gwaku mwene ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twanyiha mũno Ngai witũ. Twanyiha mũno mũrĩithi mwega. Twanyiha mũno Jesu witũ. Twanyiha mũno we ũtũũraga muoyo. Twanyiha mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Twahoya gũtherio nĩwe. Twahoya gũtherio nĩwe. Twahoya gũtherio nĩwe. Tũtherie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Theria kĩgongona gĩkĩ. Theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa tũranyitanĩra nao marĩ kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ TV-inĩ ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, othe me guoko-inĩ gwaku Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũrekere Mwathani. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ twahera kuna mathani maku 10. Ngai tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Tũtikũrũmĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tũkũrũmĩrĩra kiugo gĩaku Ngai, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagio na kana gĩkagarũrũka. Tũkũrũmĩrĩra mũgambo waku mũrĩithi mwega. Ndũrĩ hĩndĩ Ngai kĩgongona kĩa ma ũngĩtũtiganĩria. We nĩwe tũkũrũmĩrĩra. Nĩ twarega gũturanĩrwo na arĩa marainamĩrĩra mĩhianano. Nĩ twarega gũtaranĩrio na arĩa matakwendete ona atĩa. Tũtigũtwarana na arĩa matetĩkĩtie tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Tũtikũingĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndarega Ngai wa igũrũ. Nĩ twarega kũingĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ. Nĩ twarega kũingĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ. Gũtiramakania kĩogothetwo na ndigi mĩthemba ĩrĩkũ, ta atĩ we wĩ Ngai na nĩ waguũrĩtie, we wĩ Ngai na nĩ wonanĩtie, we wĩ Ngai na nĩ warĩtie. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we mwene thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Ndarekereria hinya wa andũ aya gũtaũkwo na ũũgĩ umanĩte na kũrĩ we, nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũratũũra, nĩ ũndũ wa mahinda maya ma ithirĩro. Jesu tũririkane ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu gũtũũra tũgũkenetie Ngai wa igũrũ, tũtekũinamĩrĩra mĩhianano, tũtekũruta magongona matagũtĩithagia na matakũgocithagia, tũgĩkwambararia mũno na tũkiuga wĩ mũtheru, wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, twoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twaregana na roho wa mathĩna, mathĩna marĩa tũrahũrwo namo, mathĩna marĩa andũ aku maraikĩrio, nĩ twamarega, twamahũndũra na kũrĩa arĩa maramaikia. Twaregana na magongona mothe ma Caitani, roho wa thĩna nĩ tuoima thĩinĩ waguo. Arĩa mararuta magongona nĩgetha tũthire tũtie thira. Gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũthagathagĩtwo kũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Nĩ tondũ we wĩ Ngai. We wĩ Ngai. We wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ waragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũnguũragĩria maũndũ marĩa andũ aku maragerera thĩinĩ wamo. No ũnguũragĩria mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo ĩtarĩ ya gũkũgocithia. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha. Twaiga wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndanengera na igongona ciothe cia Theophilus Church moko-inĩ maku. Arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus Church bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndamaneana harĩ we mũrĩithi mwega. Arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, ndamaneana moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. Ngamatheria na ngamamũra na thakame theru ya gatũrũme. Wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie, wĩra ũyũ nĩwe ũkũruta, wĩra ũyũ nĩwe ũgũtwarana naguo. Jehova nĩ mũritũ, no nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa gũkirĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũmenyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ĩkĩra andũ aya mũrigo wa mahoya nĩ tondũ wa gũtirĩrĩra wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra waku kĩũmbe. Matue itugĩ cia wĩra waku, ũmatũme maru-inĩ, magomano-inĩ ma njĩra, ngurunga-inĩ ona nyũmba-inĩ cia mahoya, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra kĩgongona, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe megũtongoragia mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa maria na arĩa matarĩtie me guoko-inĩ gwaku, me guoko-inĩ gwaku, me guoko-inĩ gwaku. Kũiganĩra nĩwe ũheanaga, gwĩcokia nĩ gũthengio thengagia. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ hinya nĩ ndakũnenehia, mũrĩithi mwĩhokeku nĩ ndakwambararia. Mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ, mabataro maitũ makĩoywo nĩ araika aku atheru. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tuoerwo mabataro ma kuohorwo, nĩ tuoerwo mabataro ma kwehererio mĩrimũ, nĩ tuoerwo ibataro rĩa kwehererio mathĩna, nĩ tuoerwo mabataro ma kwehererio mathĩna, nĩ twehererio maruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twehererio wara wothe, nĩ twehererio ũhinga wothe, nĩ twehererio wara wothe wa Caitani, mĩtego yothe ya ndaimono nĩ twehererio. Reke rĩoywo rĩrĩ ibataro nĩ araika a Ngai arĩa maceraga mũthenya na ũtukũ makĩoya mabataro ma andũ a Ngai. Gũgĩkinya thaa inya mamaigagĩrĩra metha-inĩ ya ũthamaki. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndagũthaitha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke twehererio mĩnoga ya wĩra ũyũ waku, rĩu nĩ ibataro. Reke twehererio mathĩna na mathirĩ, rĩu nĩ ibataro. Reke rĩkinye gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ndirĩ hĩndĩ ngũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya, ona ndirĩ hĩndĩ ngũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta, ndirĩ hĩndĩ ngũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ ngumo. Jesu mũnene wa nene, we ngumo yaku nĩ ĩtũraga, no ngumo ya andũ a thĩ nĩ ĩthiraga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuoiga wĩ Ngai. Ũtũũro-inĩ witũ wĩ Ngai, miumagarĩre-inĩ itũ wĩ Ngai, ũtũũro-inĩ witũ wĩ Ngai, mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ wĩ Ngai, indo-inĩ citũ wĩ Ngai, ũtungata-inĩ witũ wĩ Ngai, kĩgongona-inĩ gitũ wĩ Ngai. Nĩ twanĩrĩra na tuoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ twagũkenerera mũno Mwathani, Nĩ twakwanĩrĩra mũno Ngai witũ, na tuoiga tũtiĩtorio nĩ thĩ, tũtigũtorio nĩ mĩhianano, tũtigũtorio nĩ arĩa marĩ hinya, tũtigũtorio nĩ arĩa marĩ igweta, tũtigũtorio nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, tũtigũtorio nĩ nduma. Twambarario theri wa matu-inĩ, twambarario theri wa Ngai witũ, ũtũũre ũtwaranĩte na ithuĩ. Rĩrĩa kũrĩ nduma, ũtheri wa Ngai ũtwaragĩre. Rĩrĩa twaturĩrwo nĩ njĩra, we Ngai ũtũtongoragie. Rĩrĩa tuorwo nĩ hinya, tũtiragĩrĩre, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Rĩrĩa twarwaria ciana, rĩrĩa twarwaria aciari, rĩrĩa twarwara, tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na rĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamahitha moko-inĩ maku Ngai, marĩithio matungate na ũmamenyerere, marĩithio matungate na ũmamenyerere. Naguo wĩhokeku waku reke ũmaigane, wega na riri waku reke imaigane, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai. Thank you Lord. O mũndũ atumũre kanua gake ere Ngai nĩ thengiũ. Ũturĩtie maru, ũrũgamĩte ũikarĩte thĩ, rekei tũcokerie Ngai witũ ngatho, tũmwĩre nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai. Tumũra kanua gaku na ndũgetigĩre gũcokeria Ngai witũ ngatho, ũmwĩra nĩ Ngai. Na tondũ ũrĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, rĩrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo. Na tondũ ũrĩ mũnene Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, rĩrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo. Na tondũ ũrĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Tũtongorie Mwathani, nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu. Ibuku Thondekera ngoro ĩno. Ngai Weheragia ruo. Karutũrũra ruothe. Ngoro-inĩ Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie. Ũnjehererie ruo. Nĩnjũĩ nĩũhotaga. Weheragia ruo. Ndĩna ma nĩũĩ. Karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie ruothe. Ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga nĩũthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. We mwĩhokeku. Weheragia ruo. Ngai mwĩhokeku. Karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie ruo. Mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Weheragia ruo. Njũĩ nĩũhotaga. Karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie ruo. Nĩma, we nĩũhotaga. We wĩ tha nyingĩ, Ngai. Ndakwĩhokera ngoro yakwa. Njehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai nĩndĩrĩrĩ na ruo, indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ. Mũcayo niĩ njayaga, maithori niĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno mĩehererie maruo. El Shaddai. Weheragia ruo. Oh, Ebenezer. Karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie ruo. Igua ihoya rĩakwa. Weheragia ruo. Karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Njehererie ruo. Ũnjehererie ruo. Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe, akĩgĩa ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Weheragia ruo. Mũrangĩri wa ngoro yakwa. Karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie ruo. Nĩma wĩ tha nyingĩ. Weheragia ruo. Jehova. Karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Njehererie ruo. Ũnjehererie ruo. Ngai wakwa. Weheragia ruo. Karutũrũra ruothe. Nĩwe mwene ngoro yakwa. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Njehererie ruo. Ũnjehererie ruo. Abba Baba. Weheragia ruo. Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ. Karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Njehererie ruo. Ũnjehererie ruo. Kũgoca na gũthathaiya nĩ mĩeke ya kwaria kuma ngoro-inĩ yaku nginya ngoro-inĩ ya Ngai, na makĩria nĩ kũmũhoya Ngai kerĩ. Na nĩkĩo Theophilus Church tũragwĩtĩra kĩgoco mwaki mwaki kiumia gĩkĩ tarĩki 17 na kĩrĩa kĩrĩkagwo o kiumia gĩa gatatũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Nĩũgoka ũnyitane na ithuĩ tũgĩtongorio nĩ Theophilus Praise Team, amu kũgoca Ngai nĩ gũtũmaga akorwo hamwe na ithuĩ na roho witũ ũcanjamũke na ũgarũrũke. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Na oroho makiria tuihũrĩrwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri na njĩra ya gũtũruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nũ gwĩtĩkĩrĩtie kuona wara wa Saitani? Nũ kũhete roho wa ũũgĩ wa kũmenya wara wa Saitani nĩ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai ũcio arotũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai ũcio arotũra thĩinĩ wanyu. Ngai ũcio aromũtongoria. Mũrogĩa na wara na ũũgĩ wa gũkũũrana njemo ciothe cia mũcukani na mũtikae gwĩtigĩra, tondũ nĩ gwĩtĩkĩrio ithuĩ twĩtĩkĩrĩtio. Rũtha nĩ tũhe. Bwana asifiwe sana. Rũtha nĩ twĩkĩte atĩa? Kuona wara wothe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa Saitani, na no ndĩwone na njĩra ya iroto, no ndĩwone na njĩra ya cioneki, na no ndĩwone ona ndũgamĩte ũguo Ngai anjĩtĩkĩrie kuona ũyũ nĩ wara. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ wara. Ngai nĩ atũteithie na atũhotithie gũkũranaga thaha wa mwĩkinaĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ kiumia gĩkĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Kũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ thagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa roho ũkirie gũthira. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kũu kwa mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga, wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene, rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno. Twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata akwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kũgoca na gũthathaiya nĩ mĩeke ya kwaria kuma ngoro-inĩ yaku nginya ngoro-inĩ ya Ngai, na makĩria nĩ kũmũhoya Ngai kerĩ. Na nĩkĩo Theophilus Church tũragwĩtĩra kĩgoco mwaki mwaki kiumia gĩkĩ tarĩki 17 na kĩrĩa kĩrĩkagwo o kiumia gĩa gatatũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũka ũnyitane na ithuĩ tũgĩtongorio nĩ Theophilus Praise Team, amu kũgoca Ngai nĩ gũtũmaga akorwo hamwe na ithuĩ na roho witũ ũcanjamũke na ũgarũrũke. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Na oroho makĩria tũihũrĩrwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri na njĩra ya gũtũruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nũ gwĩtĩkĩrĩtie kuona wara wa Saitani? Nũ kũhete roho wa ũũgĩ wa kũmenya wara wa Saitani nĩ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai ũcio arotũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai ũcio arotũra thĩinĩ wanyu. Ngai ũcio aromũtongoria. Mũrogĩa na wara na ũũgĩ wa gũkũũrana njemo ciothe cia mũcukani na mũtikae gwĩtigĩra, tondũ nĩ gwĩtĩkĩrio ithuĩ twĩtĩkĩrĩtio. Rũtha nĩ tũhe. Bwana asifiwe sana. Rũtha nĩ twĩkĩte atĩa? Kuona wara wothe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa Saitani, na no ndĩwone na njĩra ya iroto, no ndĩwone na njĩra ya cioneki, na no ndĩwone ona ndũgamĩte ũguo Ngai anjĩtĩkĩrie kuona ũyũ nĩ wara. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ wara. Ngai nĩ atũteithie na atũhotithie gũkũranaga thaha wa mwĩkinaĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ kiumia gĩkĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Bishop John Gĩthiri. Rekei tũhoe. Ngai mũigua tha, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtarĩ ũhinga, wĩ Ngai ũterĩhagĩria narua, na wĩ Ngai ũgitagĩra wĩra wake. Ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ, ndiĩrirĩirie gũtwarana na andũ, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ndĩrirĩirie gũtwarana na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiĩrirĩirie moko ma andũ manyitĩrĩre wĩra waku, ndĩrirĩirie moko ma Ũtatũ Mũtheru. Ndĩrirĩirie moko ma araika arĩa marĩ mĩtũkĩ, na araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa anene. Acio nĩo ndĩrirĩirie. Kĩrĩndĩ nĩ kĩgarũrũkaga mũndũ, nĩ kĩagarũrũkire Musa, nĩ kĩagire gwathĩkĩra Nuhu, na gĩkĩgarũrũka Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Jesu ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, wĩna experience nene na njiganu gũkũ mũhuro wa riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ woimire gatagatĩ-inĩ ka Musa, nĩ woimire gatagatĩ-inĩ ka Elijah, nĩ woimire gatagatĩ-inĩ ka Jeremiah na Danieli, ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ, nĩgetha ũikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki, acio othe ũkĩmatiga kaburi-inĩ. Ona marĩ na ũnabii mũritũ, ona marĩ na ũtungata mũritũ, matiariũkire. We mũrũ wa Ngai nĩwe wariũkire, we Jesu kĩgongona gĩtheru nĩwe wariũkire, ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ. Wĩna ũũgĩ mũingĩ wa matu-inĩ, wĩna ũũgĩ mũingĩ wa rĩera-inĩ, na wĩna ũũgĩ mũingĩ wa gũkũ mũhuro wa riũa. Ũmenyo na ũtaũku ciothe nĩ ciaku, nĩ ũĩ ũrĩa andũ matariĩ na mahana, nĩ ũĩ ũrĩa wĩra waku ũtariĩ na ũhana, nĩwe ũĩ ũrĩa wĩra waku ũkuagwo na ũrutagwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩrĩa wahoire ũgĩita matata ma thakame, nĩ ruo rwarĩ rũnene rũrĩa wagereire na rũrĩa warorete kũgerera. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nayo njoya nĩ thakame. Igũrũ rĩerũ rĩgĩtũma araika magĩũka magĩgũtungatĩra, na ũgĩcenjerio matonyo. Mwĩrĩ waku ũgĩkenga mũno, nguo ciaku ikĩerũhio mũno, ũguo wĩ Ngai. Twerũhagĩrie hinya rĩrĩa twĩ ruo-inĩ, twerũhagĩrie hinya rĩrĩa tũthiũrũrũkĩirio nĩ ithũ o makano-inĩ maitũ. Twerũhagĩrie hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. No tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku, ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. We wĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Ingĩthondeka ndũgũ na kĩrĩndĩ gĩa thĩ no gĩthinĩkanie. No ingĩthondeka ndũgũ nawe ndũrĩ hĩndĩ ũrĩndiga. Ndĩ mwagĩrĩru na itarĩ mwagĩrĩru. Tondũ nĩ ũrĩ tha tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, a thunagogi ya Caitani. Jehova, tũtigithũkanie na arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ na arĩa marĩ ũthũ nawe, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke na ũgaacĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamumĩranĩtie ngoro nao matarĩ ũhinga kana rũthũũro kana rũmena. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre arĩa marĩ aitũ, gĩkinyĩrĩre arĩa makwendete marĩ a kĩgongona gĩkĩ, na arĩa maranjigua na arĩa marathikĩrĩria mumĩranĩtie ngoro nao, marĩ mĩciĩ-inĩ o na marĩ ũtungata-inĩ, o na arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, o na arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mahoya, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova, twerũhĩrie ũhonokio, twerũhĩrie muonere wa maũndũ, twerũhĩrie mũiguĩre wa maũndũ, twerũhĩrie mwĩkĩre wa maũndũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndahitha iroto ciothe irotetwo na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha cioneki ciothe cionetwo nĩ itugĩ cia wĩra waku Mwathani na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha ruo ruothe rwĩ ngoro-inĩ ya andũ aku arĩa wendete nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona. Jehova, ndarũhitha harĩ we. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na wĩyonanie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ ndũtiganagĩria andũ aku arĩa makwendete na arĩa makwĩhokete. Ndũgatiganĩrie athuri aya na atumia na anake na airĩtu rĩrĩa megũgũkaĩra o na ciana nyinyi. Ndũkamatige ruo-inĩ, ndũkamatige thĩna-inĩ, ndũkamatige rũgendo-inĩ. Twarana nao, Jehova, nĩgetha matigĩrĩrwo nĩ moimĩra na nĩ makinya. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, Ngai, nĩ ndakwambararia mũno. Korwo nĩ thũ irorio na korwo nĩ andũ marorio tũngĩthinĩka na tũthire, no tondũ thamaki nĩ waku na hinya nĩ waku, we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga, reke marute mawĩra makwĩhokete na magwetereire mũno, reke moimagarage ũtwaranĩte hamwe nao na ũkahũndũka hamwe nao, reke tha ciaku imakinyĩrĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia andũ aku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku, arĩa tũrĩ ngwatanĩro nao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova mũrĩithi mwega, Ngai mwene thayũ, Ngai mwene ũhoti, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire gũkumio, nĩ wagĩrĩire kwambarario. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na maruo ma mwĩrĩ. Ndaria kũhona rũcinĩ rũrũ Mwathani, na nĩ ngenetio nĩ ũira mũingĩ ũrĩa andũ marutĩte igũrũ rĩa andũ arĩa ũhoneirie ciana ciao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie aciari ao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie anake ao na airĩtu ao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ nyonete wĩ Ngai ũrahonania, na nĩ nyonete ti itherũ wĩ Ngai ũringaga ciama, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kwĩgocithia. Nĩ thengiũ Ngai tondũ we ũrarĩ wĩra-inĩ nĩ ithuĩ tũtararĩ wĩra-inĩ. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ndũtigithagĩria wĩra na ndũhũmũkaga. Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa tũtungatĩire makanitha-inĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũrutĩire wĩra ũkoneka na ũkaiguĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũinamũra ngoro iria cinamĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia gwĩkĩra hinya arĩa mahinyarĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũrũgamia arĩa matetirĩte wega, arĩa matariĩ kamũrangi karĩa kagondoku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha nyambararie rĩtwa rĩaku na njuge nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ thengiũ nĩ gũthengia ũiru thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Nĩ thengiũ nĩ gũthengia wara meciria-inĩ maitũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũrathima na wega mũtheri na ũtugi mũtheri. Rathima arĩa marĩ na arwaru marĩ mĩciĩ, arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ magĩte ũndũ mangĩka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Hinya waku reke ũmaigane na kiugo gĩaku kĩmatongorie. Nĩ thengiũ Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe hamwe na nyũmba yakwa, na ndahoya gũtongorio nĩwe. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ti nĩ tondũ wa maũndũ makwa, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kũgoca na gũthathaiya nĩ mĩeke ya kwaria kuma ngoro-inĩ yaku nginya ngoro-inĩ ya Ngai, na makĩria nĩ kũmũhoya Ngai kerĩ. Na nĩkĩo Theophilus Church tũragwĩtĩra kĩgoco mwaki mwaki kiumia gĩkĩ tarĩki 17, na kĩrĩa kĩrĩkagwo o kiumia gĩa gatatũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. ũnyitane na ithuĩ tũgĩtongorio nĩ Theophilus Praise Team, amu kũgoca Ngai nĩ gũtũmaga akorwo hamwe na ithuĩ na roho witũ ũcanjamũke na ũgarũrũke. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Na oroho makiria tuihũrĩrwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri na njĩra ya gũtũruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nũ gwĩtĩkĩrĩtie kuona wara wa Saitani? Nũ kũhete roho wa ũũgĩ wa kũmenya wara wa Saitani nĩ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai ũcio arotũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai ũcio arotũra thĩinĩ wanyu. Ngai ũcio aromũtongoria. Mũrogĩa na wara na ũũgĩ wa gũkũũrana njemo ciothe cia mũcukani na mũtikae gwĩtigĩra, tondũ nĩ gwĩtĩkĩrio ithuĩ twĩtĩkĩrĩtio. Rũtha nĩ tũhe. Bwana asifiwe sana. Rũtha nĩ twĩkĩte atĩa? Kuona wara wothe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa Saitani, na no ndĩwone na njĩra ya iroto, no ndĩwone na njĩra ya cioneki, na no ndĩwone ona ndũgamĩte ũguo Ngai anjĩtĩkĩrie kuona ũyũ nĩ wara. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ wara. Ngai nĩ atũteithie na atũhotithie gũkũranaga thaha wa mwĩkinaĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ kiumia gĩkĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Bishop John Githiri. Haleluya. Ngai witũ arogocwo mũno. DJ ũranjĩkĩra na ndũnjĩre nĩ wanjĩkĩra. Ĩyo nĩ poor production. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngaigua njiganĩtwo nĩ wega wa Mwathani nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũmenyerera na kũndindia na thayũ. Nĩ njũĩ onawe wĩna thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte rũcinĩ, na maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ kahinda karĩa Ngai atũhe na tũtirĩ acerere tondũ wĩra wa Ngai ndũrĩ gũcererwo. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai witũ nĩgetha tũtwarane nawe na tũthiĩ na mbere na kũigua mũgambo wa Ngai. Arĩa Ngai athĩte tũkorwo tũrĩ hamwe nao, Ngai amũrathime. Ndũkanamakio nĩ mĩgarũ na arĩa matithagia rũgendo-inĩ, Tondũ mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga gũtirĩ hĩndĩ makaga. No ũkĩrwo we ndũkanamacũthĩrĩrie kana ũmehoke, wĩhoke Jesu, nĩ tondũ nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15, na tũtanaingĩra twambe tũhoe, na ngwendaga twĩrute ũhoro wa rwĩmbo rwa mũndũ na rwĩmbo rwa Ngai. Rwĩmbo rwa mũndũ na rwĩmbo rwa Ngai. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, na Ngai wĩ mwagĩrĩru njĩra-inĩ ciothe, na Ngai wĩ mwagĩrĩru mĩkĩre-inĩ yothe ya maũndũ, na Ngai wĩ Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ngũkwambararia mũno mũrĩithi mwega. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno, na ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nyita na guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, guoko kũrĩa kũĩ kũmenyerera na kũrĩa kũĩ gũtungumania na gũtira wega, nĩkuo nderirĩria. Kũndirĩrĩre na kũnyitĩrĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩgetha njarie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Iguĩra athuri tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũmaiguĩre tha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Twarana hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ maneciria kũhinyĩrĩria na kũhatĩrĩria wĩra waku. Nĩ kũrĩ andũ manageria kũnyita na kũũraga kana karĩa gaciarĩtwo. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩwe ũgitagĩra kana karĩa karĩ thĩinĩ witũ. Nĩwe ũgitagĩra ũhonokio na nĩwe ũmenyagĩrĩra kĩgongona gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngĩaria mũgambo waku hotithia Ngai kĩgongona kĩa ma. Na ũreke njarie ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana. Kũgerera roho-inĩ waku mũtheru reke atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa marĩ ho na marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Nĩgetha kĩgongona kĩa matu-inĩ tũinũkie irĩithia kũu matu-inĩ. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia Ngai. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ndĩriragĩria gũgakuona na gũkũgeithia na guoko. Thĩ ĩno no ĩgũthira, indo iria irĩ kuo no igũthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra tene na tene. Ũguo gũtirĩ Ngai ũngĩ ingĩinamĩrĩra tiga we. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church, Theophilus TV. Na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya wĩhokeire ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma. Twarana na ithuĩ na ũrĩkie hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gwatiai matawa manyu. Mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Gwatiai matawa manyu, mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ehakuhe muhikania nĩaroka nĩarekinya. Ciugo ciake nĩcio tawa, na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka, ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu, mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu, mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu, mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Mũno na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndamba gũcoka na thutha hanini, twambe tũtongorio nĩ reference ya Thama 15, twambĩrĩrie oro hau kamũraini ka mbere, nyambe ngũthomere nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Na Thama 15 tũtigũthoma yothe, na we no ũhote gũthoma yothe. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na Thama 15 nĩ njũĩ nĩ mũmĩũĩ mũno na nĩ tũmĩthomete, no ndĩrenda tũmĩcokere tu na njĩra nguhĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Musa marĩ na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ, makiuga atĩrĩ, nĩngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩamĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Haleluya. Atĩ hĩndĩ ĩyo Musa marĩ na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ, makiuga atĩrĩ, nĩngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩamĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Ngwenda tũthome laini ithatũ tu cia Thama, laini ya mbere na ya kerĩ na ĩgĩũka kũrĩkĩrĩria na haha ũguo verse 21. Bwana asifiwe sana. Tũgũthoma 20 na 21 nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no rĩu tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 15 ĩrĩ reference ya kũguũrĩrio 15. Thama 15 kwambĩrĩria kamũraini ka mbere na tũthome ga kerĩ na ga 20 na 21 ĩthire. No we tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithĩtie na mahinda na mathaa, no ũthome kũu gatagatĩ ũigue nĩ ũgũtaũkwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Musa marĩ na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ makiuga atĩrĩ, nĩngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩamĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Mbarathi nĩ tũĩ ihũthĩkaga nyũmba-inĩ cia ũthamaki, na thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli ona tene mbarathi nĩ ciahekaga gĩtĩo, na nĩcio ciathiaga ita-inĩ, nĩcio ciathiaga mbara-inĩ, na nĩcio ciahũthagĩrwo nĩ athamaki a tene kana andũ arĩa atũũgĩru. Ũguo Isiraeli rĩkĩina rwĩmbo rũrũ, rĩraina arĩ rwĩmbo rwa kũnyũrũria mũthamaki wa Misiri, no nĩ rwĩmbo rwa gũtũũgĩria Ngai wao. Haha ũnyite mũno, nĩ rwĩmbo maraina rwa gũtũũgĩria Ngai, no mwena ũrĩa ũngĩ, ta reke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha tũnyitanĩre, nĩ rwĩmbo rwa ndemano. Bwana asifiwe sana. Na hau nĩho tũrĩ, thĩ yothe hau nĩho ĩrĩ, bũrũri hau nĩho ũrĩ, no ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Na ngwĩraga maũndũ mangĩ magĩkĩka ona ngĩmaria, korwo tũtitwaranĩte nawe no uge ndĩna kaũndũ nawe, no ndingĩkorwo na ũndũ nawe, na ndingĩkorwo na ruo na mũndũ kana na thĩna na mũndũ, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo freedom of worship, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ũhoi wa ngoma wĩ mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona thĩ ĩno ya Ngai. No nĩ ũkoraga nĩ tondũ wa freedom ĩyo mũndũ nĩ ekaga o ũrĩa ekwenda. Bwana asifiwe sana. Ona rwĩmbo mũndũ nĩ arũinaga o ũrĩa ekwenda. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ, nĩgetha tũguũrie harĩa 20 na 21. Jehova nĩwe hinya wakwa na nĩwe ndĩrĩinagĩra, ningĩ nowe ũhonoketie. Ũyũ nĩ ũira, ũyũ nĩ ũira, na ũira ũyũ ũrarutwo nĩ ciana cia Isiraeli. Na raini ya mbere nĩ waigua makiuga Musa marĩ hamwe na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ makiuga atĩrĩ, nĩngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩamĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Ũguo nĩ ta kuuga ũthamaki wothe wa Misiri. Jehova mwene ũhoti, Ngai mwene hinya, ũhoti ũcio wothe wa Misiri na mbarathi ici ikuaga atongoria na anene na akaburu, ciothe nĩciorĩra iria-inĩ. Ũguo Isiraeli magĩĩkĩra rwĩmbo rũrũ tũnua-inĩ twao. Na nĩ ngwenda mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ ũnyite wega na ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ na ũrĩa kĩhana. Andũ aya ndakwĩra makĩina rwĩmbo rũrũ, ũ maraina rwĩmbo rwa gũtoria, maraina rwĩmbo rwa ũhotani, maraina rwĩmbo ũrĩa rũtariĩ na ũrĩa rũhana. No mwena ũrĩa ũngĩ nĩ rwĩmbo rwa ndemano, tondũ mbarathi iria ciaingĩrĩte maĩ-inĩ nĩ mbarathi ciao. Anene arĩa maingĩrĩte maĩ-inĩ nĩ anene arĩkũ? Ngwendaga twarie hanini ũhoro wa nyĩmbo maita merĩ. Na nyĩmbo nĩ mĩthemba mĩingĩ, na ndanahutahutia ũguo. Nyĩmbo nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ harĩ nyĩmbo cia kĩbũrũri, rĩrĩa hihi mũthamaki aragĩcera, tiga reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, tiga no mũthamaki ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ, ũrĩa wĩ wabici, ũrĩa ũhetwo wathani nĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai ũrekaga mũthamaki aikarĩre gĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Okay, ndirĩ ndakora one kanitha handũ harainwo rwĩmbo rũngĩ, ngoraga akĩina kana andũ makĩina rwĩmbo rwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngoraga gũkĩinwo nyĩmbo cia kĩgoco. We onokorwo ndoĩ Gĩkũyũ wega nĩ akĩmenyagĩra nyĩmbo-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nyĩmbo nĩ irĩ maũndũ maingĩ. Na nyĩmbo icio cia kĩbũrũri ndikũririkana wega na nĩ ũkũnjĩra, ndiũĩ kana nĩcio twetaga patriotic songs. Na nĩ kũrĩ hymns. Nĩ kũrĩ ici tũgĩtaga hihi worship, praise, nyĩmbo, maũndũ ta macio. Na tene nĩ kwarĩ nyĩmbo ciĩho cietagwo mũthũngũci, ndumo, ciarĩ kuo, na cia mũgoio wa njohi. Ndiũĩ kana nĩ waiguĩte rũu rwa mũgoio wa njohi. Ndaria nyĩmbo cia Gĩkũyũ. Nĩ kwarĩ cia mũgoio wa njohi, nĩ kwarĩ ndumo, kwarĩ ingĩ ciĩtagwo mũthũngũci. Na no nyende ũnyandĩkĩre nyĩmbo iria we woĩ. Ĩ, nĩ ndona nderwo nĩ Priscilla ciĩtagwo patriotic songs. No nyende ũnjĩre rwĩmbo rũrĩa ũĩ, ta nyandĩkĩre rwĩmbo rũrĩa ũĩ na rwĩmbo rũrĩa moinaga. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa nyĩmbo na nĩ ngwenda andũ manyite ũhoro wa rwĩmbo. Na ngũhũthĩra maandĩko marĩa matarĩ hĩndĩ mangĩcenjia kana magarũrũke. Bwana asifiwe sana. Ta nyandĩkĩra, ndĩrenda ũnyandĩkĩre nĩgetha nyambĩrĩrie ũndũ ũrĩa ndĩrenda tũigue na tũmenye. Nĩ twaheo ũhoro wa patriotic songs. Ta, ta he nyĩmbo iria twainaga tene, iria mwainaga tene mũrĩ tũirĩtu tũnini, mũrĩ anake anyinyi, mwathiaga gũcindana na kũu ũguo thukuru, na ũkaigua nĩ hĩndĩ ya festival, ũkaigua andũ nĩ mathiĩ Mombasa, nĩ mathiĩ kũ, nĩ mathiĩ kũ, na maũndũ ta macio. Niĩ kĩrĩa gĩatũmaga thiĩ mĩthako no ya mahenya tu, na nyamũ twetaga walk thukuru. Kahenya nĩ ndagerageragia we, na ti ũhoro wa itherũ. Ona rĩu ũngĩndeng'eria ti atĩ no ũnyite. Tiga rĩu nĩ harĩa ngamwĩrĩ ũyũ naguo nĩ ũragĩkũra narua. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra nĩ harĩ nyĩmbo ta ndumo na ciainagwo hĩndĩ ĩna. Nĩ harĩ rwĩmbo rũrĩa rũinagwo hĩndĩ ya magetha. Ndiũĩ kana kwa hĩndĩ ya magetha nĩ kwarĩ. Nĩ kwarĩ nyĩmbo iria ciainagwo festival. Nĩ harĩ nyĩmbo icio nĩcio ndĩrenda kwaria ũhoro wacio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwenda mũnjĩre inyuĩ nĩ rũrĩkũ. Mũgoyo. Okay, na Wambui ũyũ my friend Wambui Mucene nĩ harĩ na mũgoyo na occasion songs icio ciĩho waithĩra. Nĩ harĩ nyĩmbo iria ndĩrenda tũine tuge tũgwete. Nĩ twerwo nĩ Ellen Wambui ũhoro wa mũgoyo. Na tũtikũina thaa ici folk songs. Ta twĩre na Gĩkũyũ folk songs nĩ irĩkũ nĩ mũndĩritũ. Bwana asifiwe sana. Mũcũng'wa. Nĩ wandĩka mũcũgwa no nĩ mũcũng'wa, nĩ njũĩ nĩ mũcũng'wa ũkwendaga kwandĩka. Nancy Wanjikũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwarĩ na mũcũng'wa. Nĩ kwarĩ na icio tũrerwo haha. Nĩ nyingĩ. Niĩ ũmenye nĩ ndĩciũĩ ciothe. Na nĩkĩo ndĩrenda ũnjĩre rũrĩa mũinaga thukuru inyuĩ rwa culture yanyu. Folk songs. Na ko no tũhote ndumo. Sara waje nĩ atũhe ũhoro wa ndumo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩkaha tũtarĩ na arimũ. Mũthũngũcũ. Ti mũthũngũcũ, nĩ mũthũngũci. Andũ aya akwa no magũthekie no ũtarĩ na mĩtheko. Rĩu Janet Mbogo aratwĩra rwĩmbo rũrĩa mainaga. Nyũmba ya mwarĩ witũ. Rũu rwarĩ rwĩmbo rwetagwo atĩa? Scuti song. Scuti, Na no harĩ ingĩ cia Daudi Kabaka cietagwo twist. Na o rwĩmbo rwĩmbo rũrĩa mũinĩre waruo. Ũyũ nake nĩ okĩra atũhe ũhoro wa Mary na kuna. Ĩyo yarĩ style. Gathoni. Onawe wĩ maũndũ. Ĩno maya marĩ Mary na kuna nĩ rwĩmbo. Nĩ style ya rwĩmbo. Mũthũngũci, Kĩbata, Mũmbũro, Mũrekio. One nĩguo twerwo nĩ Danieli. Isukuti dance, Josephine Njogu. Festival kwarĩ own choice, set piece and folk songs. Ngũcũ, Robert Mathenge, Kesia Karanja nĩwe watũhe ũhoro wa festival. Twist ngwĩciria yarĩ ango ya Daudi, ũcio etagwo Daudi ũ. Haya, Rumba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ndona nĩ mwanyita ũhoro wa nyĩmbo. Na nyĩmbo ici ciothe nĩ mwaciũĩ. O nĩ harĩ na Kung Fu. Janet Mbogo nĩ atũra Kung Fu. Kung Fu nayo yarĩ ya mbara. Tondũ ngwĩciria yarĩ ya kũrora nũ mũtungu na gũkũ. Mũgaikania ũguo ĩ. Okay. Githĩ nyĩmbo icio ciothe mũtigĩciũĩ. Rĩngĩ no tũkorwo tũciũĩ. Tũmũcere ũrĩagwo na gĩciko. Rikara nĩ cia gũkũ gwitũ. Ndiũĩ kana rikara nĩ ya gũkũ gwitũ, ndiũĩ. Ndikwenda kwaria mũno. No no tũkĩonete igĩkĩinwo. Bwana asifiwe sana. Rekei rĩu tũcoke mtandao-inĩ. Twĩ thĩinĩ nĩ cingoingo icio rĩu ici ndamaiyũ icio nĩ kĩrĩa no nyĩmbo. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rũrũ rwainirwo nĩ Isiraeli manyitanĩire na Musa. Ũndũ wa mbere maandĩko maroiga makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ, makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ makiuga atĩrĩ, nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Ũndũ wa mbere rwĩmbo ringana nĩ ma nĩ ya Kongo nĩguo twerwo nĩ macenyaga aki. Nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Ta rĩu no wĩkwo ũndũ mwega nĩ mũndũ ũigue nĩ ũkũmũgana na rwĩmbo, no wĩkwo ũndũ mũũru nĩ mũndũ ũigue nĩ ũkũmwĩra ũndũ rwĩmbo-inĩ. Rwĩmbo rũrĩa ndĩrenda twarie ũhoro waruo nĩ rũrũ rwainirwo nĩ Isiraeli na Musa, na hena rwĩmbo rwa Ngai tũkũrora na tũmenye kũrĩa tũkũruta rwĩmbo rwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nyĩmbo nĩ cinyĩtwo nyingĩ mũno nĩ andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, na ciothe ciagwetwo Jehova twĩciragia no nyĩmbo cia gũtũũgĩria Ngai. Ciothe ciagwetwo Ngai twĩciragia nĩ nyĩmbo cia Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ harĩ na rwĩmbo ngwenda tũtũũgĩrie, rwĩmbo rwainirwo nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Daudi, Thaburi, rwĩmbo ruotoria. Rwĩmbo ruotoria rwainirwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Daudi nĩ tondũ wa gũtoranĩrio mbara ĩrĩa atoranĩirio nĩ Jesu Kristo, mbara ĩrĩa atoranĩirio nĩ Ngai. Na nĩ ngwenda ũnjĩre gatagatĩ-inĩ ka Goliathũ na nduba cia gĩthaka iria mũndũ ũgwĩtwo Daudi oragire, nĩ ngwenda ũnjĩre we ũgĩciria nĩkĩ kĩarĩ kĩrũrũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ekire, kana gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩa gĩothe oragire. Atanoimĩra ne rwĩmbo-inĩ rwa Thaburi. Maguta nĩ maitanĩrĩirio na acoka gĩthaka. Athiĩ atũngana na nduba, athiĩ atũngana na kĩana kĩa mĩrũthi, no kũrĩkĩrĩria rĩ oraga Goliathũ. Rĩrĩa ũrainĩra mĩrũthi na kũu ndũmenyekaga. Rĩrĩa ũroraga mĩrũthi na kũu ndũmenyekaga. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa rwĩmbo ruotoria ruonekana na ruoka kanua-inĩ gaku nĩguo menyekanaga, na nĩguo kaũndũ karĩa ga kũrĩa gĩthaka kandĩkagwo, ona nĩ ekĩte ũndũ mũna, ona nĩ ekĩte ũndũ mũna. Ta rora mũndũ ta Samson. Mũndũ ta Samson rĩ, oragire mũrũthi marĩ na nyina na ithe, na makĩhũndũkĩra o njĩra ĩyo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, na makĩigua nĩ mahũtiĩ mũno. O harĩa oragĩire mũrũthi, agĩthiĩ nda-inĩ ya mũrũthi ũcio, agĩkora ũkĩ, akĩruta ũkĩ agĩtwarĩra nyina na ithe. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkwaria ũhoro wa ũrutani wa thĩinĩ wa ũkĩ ũrĩa ũngĩoneka thĩinĩ wa nda ya mũrũthi, wa ũkĩ ũrĩa ũngiuma thĩinĩ wa nda ya mĩrũthi na ũtuĩke wa gũteithia andũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Moses makĩinĩra Jehova na magĩtũgĩria Jehova. Marainĩra Jehova nĩkĩ? Ta reke twambe tũrore ũndũ ũmwe. Maraina tondũ nĩ mona ũhotani wa Ngai, ũtugi wa Ngai na hinya wa Ngai. Mecirĩtie nĩ megũkinyĩrĩka nĩ mbarathi, no rĩu mararuta ũira makoiga, Jehova nĩwe hinya wakwa na nĩwe ndĩrĩinagĩra, ningĩ nĩwe ũhonoketie. Nĩkĩ? Tondũ mbarathi nĩamĩikĩtie iria-inĩ ngĩyonagĩra. Mbarathi nĩamĩũragĩire maĩ-inĩ ngĩyonagĩra. Arĩa maikarĩire mbarathi nĩmaharaganĩtio nĩ maĩ ngĩyonagĩra. Ũguo Isiraeli mena rwĩmbo very genuine, rwĩmbo rũtarĩ na ũndũ ũngĩ rũkuĩte, rwĩmbo rũtarĩ na ũndũ ũngĩ rũtigĩtie. No ta njĩra atĩrĩrĩ, rũgĩthikĩrĩrio nĩ Mũmisiri rĩ, rũgĩthikĩrĩrio nĩ Mũmisiri, rũroiga atĩa rwĩmbo rũu? Aya nĩ Ngai wao marambararia, aya nĩ Ngai wao maratũgĩria, aya nĩ Ngai wao maranenehia, aya nĩ Ngai wao maroiga nĩ agĩrĩire. But on the other hand, Mũmisiri nĩ athikĩrĩirie rwĩmbo rũu. Mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Nũ ũkũmĩhaicĩte? Nĩ Mũmisiri? Nĩ Mũkalidei? Nĩ mũũragani? Nĩ mũhatanĩrĩria? Nĩ mũici? Mũndũ ũrĩa ekũigua atĩa rwĩmbo rũrũ rũkĩinwo? Ona no amũkĩrie. Atangĩhonoka-rĩ, oke mwena wa Isiraeli-rĩ, oige atĩrĩrĩ, na ti-itherũ Ngai wanyu nĩ Ngai. Nĩndona akĩnina mbarathi cia ũthamaki wakwa. Nĩndona akĩnina anene a bũrũri wakwa. Ngai ũcio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nyĩmbo nĩ irehage ũrugarĩ, nĩ tũtarĩ twataũkwo. Rwĩmbo rũkoragwo arĩ mũgambo wekĩrwo thĩinĩ wa mũndũ nĩ Ngai. Na ndĩraria ũhoro wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Na ngoiga rwĩmbo rwa kũgoca Mwathani ũkĩina ũrĩa ũtoranĩirio na ũkarutwo ũthamaki-inĩ wa nduma. Andũ arĩa marĩ ũthamaki-inĩ wa nduma mekuga no ũratema, no we nĩ Ngai waku ũragoca. Tũgwĩka atĩa ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe hinya wakwa, na nĩwe ndĩrĩinagĩra, ningĩ nowe ũhonoketie. Ũyũ nĩwe ndĩrĩinagĩra Jehova, tondũ nĩwe ũhonoketie moko-inĩ ma Amisiri. Nĩwe ũhonoketie moko-inĩ ma akaburu a Misiri. Nĩwe ũhonoketie ũhoro-inĩ wa gũtukuya ndara ndoro nĩgetha nyũmbe maturubarĩ. Nĩwe ũhonoketie ũhoro-inĩ wa kũrenga nyeki. Nĩwe ũhonoketie maĩ-inĩ maya mekũgiragia ngĩre thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Jehova nĩwe wahonokia. Na Jehova ũyũ nĩwe wahotana, tondũ nĩ Jehova wahotana. Atũma mbarathi iria ciothe ciuma thutha wakwa cindeng'eretie rĩ, mbarathi iria ciothe ngwĩhũgũraga ngona ciroka ciũmbũkĩte rĩ, tondũ nĩ mbarathi nene na ciĩna ihenya rĩ, mbarathi irĩ mĩtũkĩ rĩ, nĩwe wacirindania na maĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩwe wamĩikia, nĩwe wacikia iria-inĩ. Na arĩa othe moima igũrũ rĩa mbarathi rĩ, othe nĩ mang'aũranio. Rũrũ nĩ rwĩmbo rwĩna ũhotani wa maũndũ marĩa Mũisiraeli onete. Tondũ nĩonete mateco kũrĩa Misiri, Ngai agekĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gake, rwĩmbo ruogoci. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta reke tũingĩre hanini nĩgetha ũnyite thĩinĩ wa kamũraini ga 20 na 21 tũigue ũhoro wa mũrũ wa Ithe witũ, mwarĩ wa Ithe witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thama 15:20, nake Miriamu mwarĩ wa nyina na Haruni Ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wa nja, akĩoya kĩhembe gĩa kũinio na guoko. Ugai ameni haha. Ũguo andũ arĩa mainagia ihembe na makahũra ndarama makoragwo makĩgoca Ngai, na nĩ Ngai mwega. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue, nao andũ a nja arĩa angĩ othe makiumagara makĩmũrũmĩrĩra na ihembe ciao makĩinaga. Andũ a nja makĩmũrũmĩrĩra makiumagara makĩmũrũmĩrĩra na ihembe ciao makĩinaga. Na maina-rĩ, nĩ haarĩ na ũrĩa wamũkagĩrio gwĩtwo Mariamu. Nake Mariamu akaamũkagĩria akaina atĩrĩ, Inĩrai Jehova, nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩamĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Ĩno yarĩ korasi. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana. Atĩ nake Mariamu, mwarĩ wa nyina na Haruni, ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ-wa-nja, akĩoya kĩhembe gĩa kũinio na guoko. Nĩngwendaga kwarĩria aini aitũ second itarĩ nyingĩ, na nĩtũmwendete mũno na Ngai amũrathime. Mũini o wothe wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani nĩ kũratha arathaga. Mũini o wothe wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, menya wĩ mũnabii. Menya wĩna kĩheo kĩa ũnabii. Mũini o wothe, tiga ta ithuĩ tũinaga ici ciandĩkĩtwo tene, kĩheo kĩu wĩnakĩo kĩa ũini, menya wĩ mũndũ wa Ngai. Menya nĩ harĩ na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũraina. Menya nĩ harĩ na hinya wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũraina. Menya nĩ harĩ na ũtorania wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũraina. Na mũnabii wa Ngai ũhereirwo rwĩmbo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ nyĩmbo iria ũiguaga ciainagwo nĩ a Paulo na Sila, cigatũma macegera mohoke. Mũini wĩrekereirie Ngai na ũhereirwo rwĩmbo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ rwĩmbo rũngĩtua macegera ma wonje, nĩ rwĩmbo rũngĩtua macegera ma mĩrimũ. Na nyĩmbo nyingĩ ciheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ihehenjaga ngoro nyingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ aya makĩina hamwe na Mariamu, mwarĩ wa nyina na Haruni, ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wa nja, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na maina na mũnabii ũyũ mũndũ wa nja, maandĩko maroiga akĩoya kĩhembe gĩa kũinio. Ihembe nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũrĩ ndarama, no kĩhembe gĩa kũinio na guoko. Nao andũ-a-nja arĩa angĩ othe makiumagara makĩmũrũmĩrĩra na ihembe ciao makĩinaga, tondũ aarĩ mũini mũno, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Miriamu. Nake Miriamu akaamũkagĩria akaina atĩrĩ, Inĩrai Jehova, nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio, mbarathi nĩamĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa woneka nĩguo watũma magĩe na revelation ya kũinĩra Ngai. Nĩ kũrĩ andũ manahonio ndwari-inĩ ĩtariĩ ta ya gĩkuũ. Mũndũ ũcio hau gĩtanda-inĩ akaheo rwĩmbo. Na rwĩmbo rũrĩa waheo wĩ gĩtanda-inĩ nĩ rũgũkagĩria. No ũngĩina rwĩmbo rwaku wĩ gĩtanda-inĩ, rwĩmbo rwaku, ti Ngai ũkũinĩra nĩ gũkorwo ũgũkorwo ũgĩtetia Ngai. Na wakorwo ũgĩtetia Ngai nĩ ũikarangaga gĩtanda-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Miriamu nĩ amũkagĩria rwĩmbo rũrũ tondũ nake arĩ ho maũndũ-inĩ marĩa monete Ngai agĩka. Na haha noho megũtetia Musa ona arĩ mũnabii. Ta thikĩrĩria ngwĩre, rwĩmbo nĩ rũrĩ mwĩtĩo, rwĩmbo nĩ rũrĩ nguthi ciaruo. Mariamu onake arũthĩrĩria kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩramuma thutha na nyĩmbo iria kĩrakũya akamũkagĩria tondũ nĩwe warĩ na thauti ĩrĩa njega mũno ya kũiguĩka. Ũririkane o ũyũ nowe moririe Musa, we nowe waragĩrio nĩ Ngai. Ta rora pride harĩa yambĩrĩria, Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ rĩ, irĩndĩ icio ũrona iratuma thutha ikĩamũkagĩria rwĩmbo ũreciria ti Ngai, nĩ Ngai. Haleluya. Ũngĩrũthĩrĩria kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkumĩte thutha mũini, nĩ ũkũatakwo nĩ spirit ya pride na Ngai nĩ egũthenga. Na nĩ ũkwambĩrĩria kuona mahĩtia ma Musa, nĩ ũkwambĩrĩria kuona mahĩtia ma mũndũ wa Ngai. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ ũndũ Ngai arenda gũtũruta nĩ tondũ wa iheo iria Ngai aratũhe na iria tũhete. Kĩheo kĩngĩtũma umwo thutha nĩ mũndũ, ndũkae gũte focus na ndũkae kwehera reri-inĩ. Ta reke tũingĩre na haha thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Ta reke tũthome kũguũrĩrio 15 tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa kũguũrĩrio. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona ũrirũ ũngĩ igũrũ, ũrirũ mũnene ũrĩ igegania, na nĩ araika mũgwanja mena matũhũhũ mũgwanja marĩa makũrigĩrĩria, ũnyite mũno, makũrigĩrĩria nĩ gũkorwo nĩmo makũhingia marakara ma Ngai. Ugai ameni. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kerĩ tondũ ngũthoma raini ya kerĩ na ya gatatũ na kwahotekeka mũgendi wa kana. Ningĩ ngĩona ta arĩ iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio rĩtukaine na mwaki, nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie, ngamona marongiĩ rũtere-inĩ rwa iria rĩu. Bwana asifiwe sana. Rĩahanaga ta gĩcicio, mena inanda cia Ngai cia mũgeto. Inanda cia Ngai cia mũgeto. Icio nĩ irĩkũ? Ta thikĩrĩria ũigue laini ya gatatũ. Nao nĩ kũina mainaga, ũthikĩrĩrie, rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai, na rwĩmbo rwa Gatũrũme, na rwa Gatũrũme makainĩrwo me hamwe, na arĩa methambĩte na maathani nĩ makagomana harĩ Ngai, ciana cia nabii na ciatũmwo, ciana cia nabii na ciatũmwo ciĩ haha, na ciana cia roho megoce na maathani, Muse thĩinĩ wao Jesũ e mbere. Bwana asifiwe sana. Nao nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Ngai. Rwĩmbo rũu ndwakĩrũmenya we mwene, na rwĩmbo rwa Gatũrũme, makoiga maũndũ maku marĩa wĩkĩte. Mwathani Ngai, we mwene hinya wothe, nĩ manene ma na nĩ ma kũgegania. Mĩthiĩre yaku, we mũthamaki wa tene na tene, nĩ ya kĩhooto na no ya ma. Nĩkĩo ndakwa tũkwamba gũkinyia hau. Reke tũthome mũgondi wa kana nĩgetha ũrikĩre wega. Nũ ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku, Mwathani? Amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩigagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe, amu ciĩko ciaku cia kĩhooto rĩu nĩ nyonithanie. Rĩu nĩ nyonithanie. Ciĩko cia kĩhooto rĩu nĩ nyonithanie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rĩu tũrathiĩ kiugo gwa kiugo na twamba gũkinyia hau raini ya kana. Nĩ twaiguanĩra, ndungata cia Ngai? Haya, tareke twĩcirie ũhoro wa rwĩmbo rũrũ rwa Musa ndungata ya Ngai. Na rwĩmbo rũrũ rwa Musa rĩ, no na rwa Gatũrũme rĩ, marainĩrwo me hamwe, atĩ hamwe na arĩa methambĩte na maathani. Gwĩthamba na maathani nĩ atĩa? Mũini wa rwĩmbo akiuga. Tareke tũcoke raini ya kerĩ hanini nĩgetha ũnyite. Ningĩ ngĩona tarĩ iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio rĩtukaine na mwaki, nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa. Nyamũ ĩno nĩ ĩrĩkũ? Nĩ tũthomete ũhoro wa nyamũ nyingĩ, no ĩno ĩrario haha thĩinĩ wa kũgũrĩrio 15 rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Danieli nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima. Ta thikĩrĩria. Ona Johana nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Tũrĩ o hamwe, andũ a Ngai? Na ndikwenda tũteng'ere na ndikwenda tũtebebe, nĩkĩo ndakwa tũcoke na thutha hani, na nĩ tũgũcoka tũcoke na thutha hani. Verse 1 nĩ twambaga gũthoma ũguo nĩgetha mũndũ wothe akanyita, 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 akanyita. Tũgĩthiĩ kiugo kĩmwe gwa kĩmwe, nĩ ũgũkorwo wanyita na wataũkwo. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima. Ona Danieli nĩoniriwe gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ngwĩrire ũmũthĩ nĩ tũraria na nyĩmbo, no nĩ wega tũmenye nĩ kũrĩ rwĩmbo rwa mũndũ na rwĩmbo rwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, nĩ nyamũ ĩrĩkũ? Haya, na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie, ngamona marũngiĩ rũtere-inĩ. Bwana asifiwe sana. Matoranĩtie, marũgamĩte, haleluya, rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩahanaga ta gĩcicio. Gĩcicio, ũnyite mũno kiugo gĩcicio. Mena inanda cia Ngai cia mũgeto. Nĩ ithuĩ tũgarũrĩte inanda tũgaciroria kũrĩa citagĩrĩire. Na mũhĩrĩga wa Kaini nĩguo wambĩrĩirie kũina nyĩmbo itarĩ na Ngai. Nĩguo wambĩrĩirie kũina nyĩmbo cia secular, nyĩmbo itarĩ na Ngai, na nĩ makomborithagia acio mendete mbeca makemena. Nyonaga nĩ makomborithagia inanda icio. Bwana asifiwe sana. Mũhianano ũyũ nyamũ ĩno nĩ tũthomete ũhoro wayo thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Nĩ yarĩtio ũhoro wayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Tareke tũcoke na thutha hanini twambe twĩcirie ũhoro wa mũhianano ũrĩa wonirwo nĩ Nebukadinesaru. Kĩroto gĩkĩ Danieli ataũrĩire mũthamaki ti kwĩrwo erĩtwo ũrĩa mũthamaki arotete. Nĩ kwĩrwo erirwo nĩ ndĩrarotire, ndĩrenda ũnjĩre ndĩrarotire atĩa. Kĩarĩ kĩgeranio kĩritũ mũno. Kĩarĩ kĩgeranio kĩritũ mũno. Ndĩrenda ũnjĩre ndĩrarotire atĩa. Na wanjĩra ũrĩa ndĩrarotire, ũcoke ũhe ũtaũri wa kĩroto kĩu. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũngĩciria ũhoro wa gĩcicio, gĩcicio harĩ kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na gĩcicio gĩkĩrĩtwo gĩkiria nĩkĩonaga na nja mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩonaga na nja mwena ũrĩa ũngĩ. Wĩna maitho mena gĩcicio kĩa roho mũtheru, nĩũmenyaga maũndũ mothe ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, na nĩũtaũkagwo nĩ maũndũ maingĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio rĩtukaine na mwaki, nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩĩtwa rĩayo matoranĩtie, ngamona marũngiĩ rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩahanaga ta gĩcicio, mena inanda cia Ngai cia mũgweto, cia mũgeto, atĩ nao nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Ngai, ũrĩa ndungata ya Ngai, nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa, ũguo nĩguo areretherwo nĩ kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai. Haleluya. Na rwĩmbo rwa gatũrũme. Makoiga maũndũ maku marĩa wĩkĩte Mwathani Ngai, we mwene hinya wothe nĩ manene ma, na nĩ ma kũgegania. Mĩthiĩre yaku we mũthamaki wa tene na tene nĩ ya kĩhooto na no ya ma. Nũ ũtangĩĩtigĩra na agooce rĩĩtwa rĩaku? Twĩ nyĩmbo-inĩ. Ũgoocaga Ngai nĩkĩ? Ũinagĩra Ngai nĩkĩ? Nũ ũtangĩĩtigĩra mawĩko ma Ngai ũyũ na agooce rĩĩtwa rĩa Ngai? Nũ ũtangĩĩtigĩra ũthamaki wa Ngai ũyũ na ainĩre ũthamaki wa Ngai? Ĩ ũmũthĩ ũyũ-rĩ, nyĩmbo irainwo itariĩ atĩa? Wee ũinĩte rwĩmbo rũtariĩ atĩa? Nĩ rwaku-ĩ kana nĩ rwa Ngai? Kana ũinĩte o rwĩmbo ta iria twanaina tene? Mwathani arogocwo. Nĩngwenda tũgarũrĩre rwĩmbo rũĩkaine rũinagwo nĩ mũkristiano, rwĩmbo rwa thĩna, rwĩmbo rwa ruo, rwĩmbo rwa mĩtangĩko. Rwĩmbo rwa kũgucĩrĩria kĩrĩndĩ. Na ti kĩrĩndĩ kĩgucĩrĩrio kĩingĩrio rwĩmbo-inĩ rũu kĩmenye Ngai, nĩ kĩgucĩrĩrio kĩingĩrio rwĩmbo-inĩ rũu gĩkũmenye. Ũguo nĩ tũrainĩra Ngai nyĩmbo ciĩna mwĩtĩo. Tũtirahota kũina ta rwĩmbo rũrũ rwainĩirwo ndungata ya Ngai Musa. Tũtirahota kũina rwĩmbo ta rũrũ rwainĩirwo Gatũrũme mena Musa. Nyĩmbo iria tũraina nĩ citũ twethe indo, maũndũ macio mangĩ mokage thutha. Nyĩmbo iria tũraina nĩ citũ itwambararie na itũtũgĩrie, na ti ũru, nĩ wega, tondũ kĩheo nĩ kĩyethagĩra njĩra, na nĩ njũĩ nĩ ũĩ maandĩko macio. Bwana asifiwe sana. Nyĩmbo ingĩ nĩ ituĩkĩte maũira maitũ, no ti ũira wa Ngai. Isiraeli rĩkĩina ũira wa Ngai tondũ nĩ rĩonire na maitho marĩo. Isiraeli rĩgĩtũgĩria Ngai na rĩkiuga nĩ tuonete mbarathi igĩthirĩra maĩ-inĩ tondũ wa ũhoti waku Ngai. Ngai tũhe rwĩmbo rwa gũgũtũgĩria na gũgũkenia. Gũtiramakania ũrĩa thũ citũ ikuga, gũtiramakania ũrĩa thũ citũ ikwaria, no Ngai tũhe rwĩmbo rwa gũgũtũgĩria. Ngai tũhe rwĩmbo nĩ tondũ nĩ tuonete wĩ Ngai. Ngai tũhe rwĩmbo tondũ nĩ tuonete hinya waku. Tondũ tũreciragia mbarathi ici nĩ igũtũkinyĩra, tũreciragia akaburu aya mahaicĩte mbarathi igũrũ nĩ megũtũkinyĩra, no nĩ tuona hinya na ũnene waku, na nĩkĩo tũraina rwĩmbo ta rũrĩa rwainirwo nĩ Musa ndungata yaku na rwa Gatũrũme makĩinĩrwo me hamwe. Na rwĩmbo rũu nĩ njũĩ nĩ mũrũĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nyĩmbo nyingĩ irainwo nĩ cia ndemano, ti cia gũcokereria ngoro cia andũ, ti cia gũcokereria meciria ma andũ, ti cia gũcokereria kĩrĩa kĩhurunjũkĩte, no kũguũrĩrio ĩraria ũhoro wa rwĩmbo rwa Musa. Na nĩkĩo ndamba gũgũcokia na harĩa thama 15 kwambĩrĩria 1, na twarũga twathoma kamũraini ga 20 nginya 21, ũigue ũrĩa Mariamu amũkagĩria rwĩmbo rũu tondũ arĩ ho Musa akĩgereria andũ iria-inĩ itune. Nyĩmbo ingĩ irainwo nĩ cia kũraga andũ ngoro, nyĩmbo ingĩ irainwo nĩ cia gũtũgĩria mũndũ. Anabii a Ngai arĩa mahetwo mĩgambo ya kũinĩra Ngai, cokai magomano-inĩ ma njĩra, mwĩna manto ya ũtungata, mwĩna manto ya ũnabii, no ũnabii ndũrakinyanĩra, ũrathi ndũrakinyanĩra, mũtirakinyia rũru ariũ na arĩ ithe witũ. Mũrĩithi ndanyuagĩra iria rũru. Rekei roho wa Dioterefe ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, ti ha ũhoro ũrĩa ndamwandĩkĩire, karũgano karĩa ndamũheire ka Dioterefe. Bwana asifiwe sana. Dioterefe Aingĩra thĩinĩ wa gĩthaka akamagĩra ng'ondu kuo, akanyua iria ndekũinũkia. Dioterefe aigua ruo endaga kũiguithia mũndũ ũcio ũngĩ, ũguo ndangĩhota kũnyitĩrĩra ngoro ĩna ruo. Dioterefe igua ũiru endaga gũkũnina akũrage. Dioterefe aingĩra thĩinĩ wa mũgũnda amunyaga mĩmera ĩrĩa abatiĩ gũthikĩrĩra, agathikĩrĩra ria, arĩmagĩra mĩkengeria. Ũcio ndathakagwo nake. Tareke ngwĩre ũndũ, Johana ũyũ ũrona tũgĩthoma ũhoro wake gatagatĩ-inĩ ka arutwo othe a Jesu Kristo, nĩ aririe ũhoro wa ma na agĩta Judasi mũici. Ũguo ndetigĩrire na ndamakire, ndaiguire thĩna. Na nĩ twacea kiugo kĩu na mũndũ na gĩacoka gĩatũmwo na audio handũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tigai kũina nyĩmbo cia andũ, inai nyĩmbo cia Ngai. Mũrĩ arathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mũrĩ arathime, mũrĩ ahe iheo cia magegania mũno. Kĩheo kĩu ũhetwo ti gĩa gũturithia mũndũ ngoro, nĩ gĩa gwaka ngoro ya mũndũ. Nĩ maandĩko tũrathoma na ũhoro ũyũ wĩ haha thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15, na nĩho tũkinyĩte, twambĩrĩirie kũguũrĩria ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũiguire Miriamu ũrĩa warĩ mũndũ wa nja mũnabii, atĩ atumia moimire thutha, mamumire thutha mena tũhembe twa moko, makoya rwĩmbo, moina rwĩmbo, Miriamu akamũkĩria mũno. Haleluya. No agĩte muoroto, akĩra Musa, we towe ũngĩarĩrio nĩ Ngai, ithuĩ tũrĩ ogĩ rĩu na nĩ tumĩte ũrimũ-inĩ, tũtihenagio. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngoro yaku nĩ yũĩ rwĩmbo rũrĩa ũinĩire mũndũ, ngoro yaku nĩ yũĩ rwĩmbo rũrĩa ĩinĩire Ngai, ngoro yaku nĩ yũĩ rwĩmbo rũrĩa ĩinĩire bũrũri. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ thimo ĩtathimoragwo, na gũtirĩ thimo ya Gĩkũyũ yũraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Eheria rwĩmbo marakara-inĩ, eheria marakara rwĩmbo-inĩ. Wĩna mĩoyo mĩingĩ ĩgũcũthĩrĩirie, wĩna ngoro nyingĩ igũcũthĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Wĩna ngoro nyingĩ ikwendete na ikumaga thutha. Marakara tiga ũtungata-inĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, marakara tiga wĩra-inĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Kĩheo kĩu kĩa ũnabii ũhetwo, kĩheo kĩu kĩa ũini ũhetwo, kĩheo kĩu kĩa ũhunjia ũhetwo, marakara tiga wĩra-inĩ wa Ngai. Kĩheo kĩa Ngai tiga gũkĩrutithia wĩra na marakara. Mwene kĩo nĩ arĩ ũiru nakĩo. Mwene kĩheo ũngĩkĩrutithia wĩra ũrĩa gũtagĩrĩire, angĩaga kuoya kĩheo gĩake no akuoe. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tiga kũrakara wĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũini, tiga kũrakara wĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũhunjia, tiga kũrakara. Tuĩka ngombo njega njathĩki. Ta ririkana ũhoro wa ngombo ĩmwe yathire kwĩ mwathi wayo ĩkĩmũthaitha. Nĩ ngerekano yaheanirwo nĩ mũrũ wa Ngai. Ĩkĩmwĩra nĩ njũĩ ndĩna thirĩ waku, no ndagũthaitha tiga gũthethũkĩra no ngakũrĩha. Ũguo noguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, tiga gũthethũkĩra no ngakũrĩha, mbeca ciaku no ngakũrĩha. Mwathi wayo akĩigua, na mwathi wayo aigua, ĩkĩhũndũka na mũciĩ ĩkenete, tondũ nĩ yarekerwo thirĩ nĩ mwathi wayo. Roho wa kũriganĩrwo ũgĩũka thĩinĩ wa meciria-inĩ ma mũndũ ũyũ, roho wa mwĩtotoro ũgĩũka thĩinĩ wa mũndũ ũyũ, agĩtũngana na mũndũ marutaga wĩra nake, nake arĩ na thirĩ wake, akĩmũnyita mũmero, akĩmwĩra nĩ ũkũndĩha thirĩ wakwa, na akĩnyitithia mũka na twana twake agĩtũikithia korokoro. Riboti ĩgĩkinyĩra mwathi wayo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Agĩthiĩ akĩrwo mũndũ ũrĩa ũrarekeire thirĩ rĩ, ta thikĩrĩria wega, mũndũ ũrĩa ũrambatĩririe rĩ, mũndũ ũrĩa ũranenehirie rĩ, mũndũ ũrĩa ũratũgĩririe rĩ, ũramũrekera thirĩ, ũramũrekera mehia, ũramũrekera mawaganu, aratũnganire na mũrũ wa ithe wao ũrĩa marutaga wĩra nake wabici ĩmwe. Nowe ndanamũrekera ũrĩa ũramũrekeire, ndanarekera mũrũ wa ithe wao ũrĩa ũramũrekeire. Aramũnyitire, aramwĩka ũru, aranyitithia ciana ciake, aracikithia korokoro o nginya rĩrĩa akahota kũrĩha thirĩ. Amen. Mwathi wayo akĩmĩta, we ngombo ĩno njaganu, ndĩrakũrekeire thirĩ, nawe ndũngĩhota kuohera, ndũngĩhota kũrekera mwarĩ wa thoguo, ndũngĩhota kũrekera mũrũ wa thoguo. Bwana asifiwe sana. Onayo ngombo ĩyo ĩkĩnyitwo na ĩgĩikio korokoro-inĩ nĩ mwathi wayo o nginya rĩrĩa ĩkahota kũrĩha thirĩ ũcio. Rĩu na ndigagwo atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ e korokoro na ndathũkũmaga Ngai wa igũrũ rĩ, nĩ atĩa gũthiaga? Nĩ andũ megũcanga, tigai kwenda gũikio korokoro-inĩ ya thĩna, tondũ indo mũrĩ ahe na mũrĩ arekere thirĩ nĩ Ngai, mũrĩ aririkane nĩ Ngai, mũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai. Thirĩ mũrĩ ahe, mũrĩ arekere, mũrĩ ohere, mũrĩ arathime. Ngai ndararirikana thirĩ ũrĩa mũrekeire na harĩa. Nowe mũrũ wa thoguo akwĩhia, mwarĩ wa thoguo akwĩhia, ndũngĩhota kũmũrekera ndagĩka ona ĩmwe. Nĩkĩ? Na mũraruta wĩra wabici ĩmwe ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo twataũkwo na twamenya atĩ ona niĩ ndikinyĩte haha nĩ kwagĩra, onawe ndũkinyĩte hau nĩ kwagĩra, nĩ kũrĩ maũndũ Ngai ahumbĩire. Niĩ ũririkane ndĩ mũndũ, onawe wĩ mũndũ. Ndehio nĩ mũrũ wa ithe witũ, nĩ ndige marakara. Akorwo nĩ roho wa ũnabii hetwo, nĩ ndirikane wabici ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai kana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndaya gũkorwo nĩ nduĩtwo mũtiri wa ngoro yaku kana meciria maku, na ndaya gũkorwo na ndirĩ ũndũ ndĩroiga. Ngai witũ nĩ atũteithie tũcayanĩre ariũ na arĩ ithe witũ nĩgetha tũhote kũina rwĩmbo ruotoria na tũine rwĩmbo twamũkanĩirie na nĩgetha iheo citũ itikorĩre thĩ, ũnabii witũ ndũkorĩre thĩ. Amisiri nĩ matũrũthĩrĩirie na nĩ megũtaũkwo mone andũ aya nĩ matiga gũtũgĩria Ngai wao ũrĩa ũmarutĩte rũkũngũ-inĩ agatũma marĩanĩre metha-inĩ ĩmwe na nene. Amisiri nĩ megũtaũkwo, Amisiri nĩ mekũmenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndoima njĩra-inĩ cia Ngai ndatiga gũtũgĩria Ngai ũrĩa we, ndambĩrĩria gũtũgĩria ngai cia gũthira, ndambĩrĩria kũinamĩrĩra ngai cia kwao, nĩ mekũmenya. Menya nĩ thirĩ ũrekeirwo, menya nĩ kuoherwo woheirwo mehia maku, menya nĩ kũririkanwo ũririkanĩtwo nĩ Ngai, menya nĩ kĩheo ũhetwo gĩa ũtungata, gĩa ũthĩnjĩri, kĩa ũini, kĩa ũnabii. Tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa marakara baba witũ, tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa marakara mami witũ, mũrũ wa maitũ, tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa marakara, tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa ruo. Ũmĩrĩria, ũmĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyita kana mũrĩ o harĩa rebo-inĩ akuga nĩ ũndathimaga mũno to mũthĩ kĩhunjio kĩu exactly kiuma gĩakwa nĩ kĩa ndathima. Nĩ thĩna waku kĩ rĩera-inĩ. Ngai witũ arotũteithia. Tigai gũcambũranĩra, tigai kũrumana. Inyuothe nĩ iheo mũhetwo nĩ mwene cio, gocithiai ũrĩa ũmũhete iheo. Rwĩmbo rũu ũraina reke rũtĩithie Ngai, reke rũgocithie Ngai. Tiga kũgarũrũka Ngai ũrĩa ũkũhete kĩheo. Miriamu agarũrũkire mũthenya barigici mena Harũni na magĩakia na makĩanjĩrĩria gũicũhia njaũ cia mĩhianano. O na nĩo maatũmire Musa akamaka kĩrĩma-inĩ arũthĩrĩrie akĩona arĩa nĩ Isiraeli ĩĩ, arĩa nĩ ĩĩ kamagana atĩa. Kĩrekania maathani. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ. Amen. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakobu, na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ. Ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega ariũ na aarĩ a ithe witũ. Rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai na rwĩmbo rwa Gatũrũme makĩinĩrwo me hamwe. Ririkana nĩ kĩheo ũhetwo. Ririkana nĩ roho wa ũnabii ũitĩrĩirio. Nyĩmbo nyingĩ cianainwo igakania andũ na andũ makaigua. Nyĩmbo nyingĩ cianainwo ikararaka andũ na ũgatuĩka ithengio mũno. Nyĩmbo nyingĩ cianainwo ikagoca Ngai. Rĩu we nĩwe ũĩ rwĩmbo rwaku nĩ rũrĩkũ na nĩ rũrĩkũ wanaina. Amen. Nĩ tũrĩkĩtie thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 na rĩu twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga andũ a Ngai kana nĩ mũkomire? Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Haleluya. Ingĩkĩria hau ngũkorwo ngĩmũhe maũndũ makwa. Kenginyie hau thĩinĩ wa kũgũrĩra 15 kamũraini ka inya. Bwana asifiwe sana. Na keruo Ngai amũrathime. Atĩ nũ ũtangĩ nũ ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani, amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe, amu ciĩko ciaku cia kĩhooto rĩu nĩ nyonithanie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hatikĩgĩe mũndũ ũmwe ũgũgĩtigĩra thĩinĩ wanyu acokie ũrĩa ũngĩ njĩra. Hatikĩgĩe mũndũ ũmwe ũgũkĩnyihia. Tũtigĩtigei kwambũrũrũka ithuothe. Rĩu twambũrũrũka ithuothe nũ ũkũhoreria ũrĩa ũngĩ? Nũ ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwĩciragia mũno ũhoro wa mũndũ wetagwo Jusufu. Na mũndũ ũcio wetagwo Jusufu nĩwe tũĩ ta Baranaba. Nĩ njarĩtie ũhoro ũcio njatha-inĩ. Atĩ no rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo etagwo mũmanĩrĩria. Baranaba rĩtwa rĩake rĩngĩ etagwo Jusufu. Na Baranaba rĩgĩtaũrwo etagwo mũmanĩrĩria, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Atũmwo inya ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra. Na Baranaba ũyũ mũmanĩrĩria, Baranaba ũyũ wekĩranaga hinya, nĩendirie gĩthaka gĩake gĩothe na agĩthiĩ akĩiga mbeca icio magũrũ-inĩ ma atũmwo nĩgetha mathiĩ makahunjie injiri. Bwana asifiwe sana. Nake Anania akĩona. Nĩkĩo ingĩrĩte na ũhoro ũcio thĩinĩ wa Anania, thĩinĩ wa atũmwo ithano. Anania nake akĩona. Akĩona ithaka nĩ irendio. Na mbeca igathiĩ ikaigwo thĩ magũrũ-inĩ ma atũmwo. Nake agĩthiĩ akĩendia gĩthaka kĩrĩa arĩ nakĩo. Nowe ndakinyirie ta mũmanĩrĩria ta Baranaba. Baranaba was very faithful. Baranaba arĩ mũndũ mwĩhokeku mũno. Nĩ akinyagia. No Anania ndakinyirie. No arĩ o wa thiritũ-inĩ ĩyo. Ningĩenda ũtuĩke ta Baranaba, mũmanĩrĩria, mũtiranĩrĩri, mũnyitĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Na ndĩroiga ũtuĩke take ũkĩendia gĩthaka. Ndĩroiga ũtuĩke take ũhoro-inĩ wa kũmanĩrĩria na gwĩkĩrana hinya. Ngai ũyũ nĩ mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩna kĩheo gĩa kũmanĩrĩria, tiga kũreka kĩhurunjwo nĩ caitani. Wĩna kĩheo gĩa gwĩkĩrana hinya, tiga kũreka kĩanangwo nĩ ndaimono. Wĩna kĩheo gĩa kũnyitĩrĩra ngoro na meciria, tiga gũkĩhurunja. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Tuonane mũthenya ũrĩa ũngĩ Ngai egũtwamũrĩra na mahinda ma Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Ngai twahoya ũtũgitĩre na ũtũmenyerere. Tũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia wĩra waku na ũtũhotanĩre kũrĩ thũ iria irĩ na hinya na iria irĩ na ũhoti, iria ingĩũraga na ingĩhukia kĩgongona gĩaku. Tũrũĩrĩre kũrĩ thũ iria irĩ hinya na irĩ na ũhoti, iria ingĩkinyanga wĩra ũyũ na ũthire. Tũrũĩrĩre Ngai. Tũhotanĩre mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa tha ciaku. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhotanĩre kũrĩ andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio. Tũhotanĩre kũrĩ andũ arĩa metuaga imenyi. Tũhotanĩre kũrĩ andũ arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ. We wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ. Sunday nĩ njũĩ tũgakorwo kũrĩa Ngai witũ atwathĩte kũrĩa njetha-inĩ, nĩ tũgakorwo na kĩgoco na mweri ithano no tũrakĩririkana no tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri, na nĩ tũgakorwo na Dr. Patrick Mungai Marai wa Calvary Temple GECK. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũkĩnyitanĩra maũndũ macio mothe hamwe. Ngai amũtũrie na Ngai amũtuge. Bye bye, good night. Mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Kũgoca na gũthathaiya nĩ mĩeke ya kwaria kuma ngoro-inĩ yaku nginya ngoro-inĩ ya Ngai, na makĩria nĩ kũmũhoya Ngai kerĩ. Na nĩkĩo Theophilus Church tũragwĩtĩra kĩgoco mwaki mwaki kiumia gĩkĩ tarĩki 17 na kĩrĩa kĩrĩkagwo o kiumia gĩa gatatũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Nĩũgoka ũnyitane na ithuĩ tũgĩtongorio nĩ Theophilus Praise Team, amu kũgoca Ngai nĩ gũtũmaga akorwo hamwe na ithuĩ na roho witũ ũcanjamũke na ũgarũrũke. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Na oroho makĩria tũihũrĩrwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri na njĩra ya gũtũruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nũ gwĩtĩkĩrĩtie kuona wara wa Saitani? Nũ kũhete roho wa ũũgĩ wa kũmenya wara wa Saitani nĩ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai ũcio arotũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai ũcio arotũra thĩinĩ wanyu. Ngai ũcio aromũtongoria. Mũrogĩa na wara na ũũgĩ wa gũkũũrana njemo ciothe cia mũcukani na mũtikae gwĩtigĩra, tondũ nĩ gwĩtĩkĩrio ithuĩ twĩtĩkĩrĩtio. Rũtha nĩ tũhe. Bwana asifiwe sana. Rũtha nĩ twĩkĩte atĩa? Kuona wara wothe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa Saitani, na no ndĩwone na njĩra ya iroto, no ndĩwone na njĩra ya cioneki, na no ndĩwone ona ndũgamĩte ũguo Ngai anjĩtĩkĩrie kuona ũyũ nĩ wara. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ wara. Ngai nĩ atũteithie na atũhotithie gũkũranaga thaha wa mwĩkinaĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ kiumia gĩkĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Jesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, Ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ Tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.